Ukiri wa igoti nene ria Milimani Nairobi uninirwo ni mbu. Mukayo na maithori ma ciari na huranirie hoto cia umundu. Aria megwikinyitie igoti-ini riri mena mwihoko wa kumenyithio kuria ciana ciao iri. Ndeto iria magubatie kuheo ni munene wa borithi Douglas Kanja. Munene wa borithi Kanja na muruna wa Ugacero Amin Mohamed marahetwo thamaji ya gwikinyia igoti-ini niguo mataririe kuria ayuthi aya atatu mari manyararite igoti na gutira. Wakiri wao akiuga eria mari mihango-ini ingi ya bata makiria ya kugacirithio gitiri. No undu uria urarakire aciario na makiria ni kuigwa honge cia ugitiri ikiuga itiwe kuria ciana ciao iri. My lord, from the bar, it is my client's position that the three subjects of the application for habeas corpus are not in their custody. Evans Otieno, Macmillan Kiarie na Michael manyitirwo migwate ciumia ithatu hetũku thikũ-inĩ itiganĩte na gũkinyanagiria na rĩu matire moneka. Aciari aya maihũirwo nĩ ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka makienda thirikari mahe ciana ciao. Ruto, uliuliza hii kiti na tukakupea. Government inasema vizuri, inajua mali tunalala, inajua mali tunaamka. See this pain. Korwo ngoro ciao no ciarie no cio ingĩhota gũtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makigerera. Amwe makiuga manyitĩtwo nginyagia nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũingĩ wa meciria. Nimejaribu kutembea kwa hospitali, kwa mochari, kwa police station zote za Nairobi. Sijamwahi mpata tena. Wengine hapa tunatumia madawa za pressure. Jameni, mtu onee huruma. Hawana hatia, na kama mliona hatia mngewapeleka kotini. Mucirithania Alexander Muteti athĩte munene wa borithi Douglas Kanja na Amin Mohamed ugekinya igoti-inĩ rĩrĩ marĩ o kĩũmbe no ti gũtũma mawakiri yao na magĩũka moke na macokio ma kũrĩa ayuthi aya marĩ no ũyũ ũramanyitĩte mĩgwate kana wamanyitire. The first, second and fifth respondents are hereby directed to appear in person at the hearing of the application. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.